Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima cia thĩinĩ wa thikimu ya mũgũnda wa South Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa aikari meyumĩrĩtie na njĩra nene na nĩguo monio mĩgũnda yao. Mĩhang'o-inĩ ĩno ya thikũ ithatũ ĩtongoretio nĩ mĩnĩsta wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajabe, na ũrĩa heanĩte mũkana kũrĩ aikari arĩa magũkorwo makĩneana maratathi ma ngungo megiĩ mĩgũnda ĩno. Ũngĩgakorwo kwĩna ũndũ wĩkĩrie gĩkathĩ kana cumbĩ kana wabenania na watu vyoboro under the oath we kindu gitagwo panjari uthi uthome one panjari uga mundu oba kuibida rigana atia kana beini igana atia kana ociari bamwe ithuĩ cira tukagarura kuma kwĩ mburoti tugaguthitanga na guka kwenda kubenania fraud tugaguthitanga nayo na mala ni ithuĩ tugakuthitanga ti mundu ungi na umaki wega ugu niguo tugeka twina machinery twina system yothe na twina willpower. Kajabe ugĩte atĩ kwĩna tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩgeria kwĩgwatĩra mĩgũnda na njĩra ya ngungo, na kũrĩa marakora kwĩna kĩya kĩmwe kĩna andũ aingĩ, akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrutĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na ũici wa mĩgũnda na gũtigĩrĩra atĩ arĩa manyitĩkana nĩ mathitangwo. Kwa mataitũ andũ nĩ marorio ũboro wa mataitũ nĩ atĩa kwa mataitũ nakuo adjudication officer ara ndagĩka ĩno tũraria ũguo no arang'ang'ana na kũnina dispute iria ciothe ciandikirwo na ciarĩ nyingĩ ciarĩ 795 bakuhĩ 800 nĩ aratindĩkana nacio na tarĩki 19 mweri wa 10 nĩ tũgacoka igoti-inĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũ deposit status cia wĩra tũkoretwo tũrutĩte na bara tũkinyĩtie nĩgetha wona icio ciathira mapu icoro na nĩ njũĩ nĩ njore nĩgetha coke twaro kũrĩa agĩrĩire register kũbĩtũkĩra register ũrieri marĩtwa macio andũ marutirwo mataitũ deed no ũrĩa ũra facilitate nĩ thirikari ĩra nene. Peter Gatimo nĩ ũmwe arĩa meyumĩrĩtie kuonio kĩya gĩake agĩtũgĩria mĩhang'o ĩno ĩrĩa makoretwo metereire kwa ihinda inene, akiuga atĩ rĩu nĩ makũhota kwĩgwatĩra taitũ ciao. Tũkoretwo twetereire processes ituĩke legalized cia mĩgũnda ya South Ngariama. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa county government ya Kirinyaga nĩ tondũ ni ambĩrĩrie processes cia taitũ tukithĩ tũgĩcaina mbere rĩu twetereire maratathi no this particular one ya plot nacio nĩciokire igĩkarirwo mũno na ikĩbewa andũ makĩganĩrĩrwo no rĩu kũringana na ũguo mareka rĩu nĩ tũkũbata o mũndũ amenye plot yake bari ĩrĩ. Aikari makĩhinyĩrĩria thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũnina ngucanio na nĩguo megwatĩre mĩgũnda yao, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio kwa ihinda inene nginyagia ũitĩki wa thakame. Mbere nĩ gũcokia ngatho angĩkorwo mũbango ũcio wa gũtũhe taitũ no ũkinyanĩre. Wa kerĩ tũrona wega tũkona ũrĩa kũndũ gũkũhana twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma plot. Maũndũ ma plot namo no tuge matirathi ũru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ikurungu Ngariama kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.